Kĩroko kĩa mũthenya wa kerĩ, mũnini wa President Ndagĩtarĩ William Ruto agĩtirithio nĩ mũndũ atarĩirie arũmĩrĩri ake atĩ nĩ mũrata wake wa ihinda iraya, ambĩrĩirie thabarĩ ĩrĩa anoha maita merĩ na hau kabere ĩgatinĩkĩra gatagatĩ no rita rĩrĩ areranĩra atĩ ĩgũthiĩ nginya ndagĩka ya mũthia. My first bid for a party's nomination to contest the presidency was in 2007, which I did not win, and I conceded defeat and went all out to support the party and its candidate then. Ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10, mũnini wa president akoretwo akĩrĩmĩra kĩoneki gĩkĩ. Mwaka-inĩ wa 2012, hĩndĩ ĩyo arĩ rungu rwa kĩama kĩa URP, aigire kĩoneki gĩake mũhohio nĩguo aikie ũritũ wake thutha wa Uhuru Kenyatta, hĩndĩ ĩyo arĩ na kĩama gĩa TNA, na makĩnyitana ngwatanĩro-inĩ ĩrĩa metire Jubilee Alliance, ĩrĩa mũthingi wayo warĩ Uhuru athane mĩaka 10, acoke anengererie Ruto mũthĩgi athane mĩaka ĩngĩ 10. Mahotana gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2013, itĩna rĩa mbere rĩa wathani wa President Uhuru Kenyatta, Ruto arĩ na ihinda ihũthũ agĩkũngũĩra icoka ciothe cia gĩturwa kĩa mũnini wa President, na kũmwe oneragwo atĩ magayanĩte mahinya na President, no mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2017, mĩatũka ĩkĩambĩrĩria kwĩyũmba. Amen. Jubilee. Gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2017 nĩguo mathondekire kĩama kĩmwe kĩnene kĩa Jubilee kĩrĩa kĩameririe ciama makĩria ma 10, na ĩno nĩyo meri ĩrĩa yamaringirie makũmbĩ-inĩ ma gĩthurano kĩu. Hata hajafikiria, amesikia tukisema yake ni kupiga kama record player, ati arudie yale ambayo yamesemwa. Uhuru Kenyatta na William Ruto si sera, hiyo ni majina ya watu. Watafute sera, wawachane na majina ya watu. Thutha wa gĩthurano nĩguo mũnini wa president ambirie gũtindĩkwo rwere-inĩ rwa thirikari ĩrĩa yacokire kwahũkana na maita merĩ. Mwahũ wake ũkĩambia kũnanio tangatanga, naguo wa president ũgĩtwo kieleweke, na rĩrĩa dalili ciothe ciambĩrĩirie kuonania atĩ president aya kwaga gũkamũnengereria mũthĩgi ta ũrĩa maiguithanĩirie, Ruto akĩambia gwĩtemera njĩra yake ya thingira wa iregi. To his credit, my friend the president did inform me that he needed space to work on his personal legacy as the fourth president. I obliged, and this led to my eventual retreat to the margins of a government that I had participated in forming. Mawĩra make macokire magĩthathaũrwo, no na angĩkorwo akoretwo akĩgeria kũhithĩrĩra wariĩ wa mwatũka gatagatĩ gake na President Uhuru Kenyatta, ũrĩa ica-inĩ ikuhĩ ũmuorotete na akamũkuruhania na ciĩko cia ungumania wa mabirioni ma mbeca, ũrĩa Ruto aroiga atĩ nĩ wamaigĩrĩra na itemi rĩa kũmũthũkĩria rĩtwa, rĩu mũnini wa President ndarahitha ruo rũrĩa akuĩte ihinda-inĩ rĩa mĩaka 4. Umevunja chama yetu ya Jubilee, umetuita majina tangatanga, umetuita wezi, umetuita takataka, lakini nataka nikuambie ndugu yangu rais, sisi ambao unatuangaisha, sisi ambao unatutesa, sisi ambao unatuita majina, sijui takataka, sijui wezi, my friend, sisi ndio tulitembea na wewe. Ona mwanake ũyũ wakwa rĩrĩa akanyita raini acoke rĩ, kũu na kũu mbere nĩ tũkamũhe. Niĩ ndina thĩna, niĩ gũtirĩ mũndũ ũnyimĩte, no rĩu haha rĩ, ai, nĩ tũthiĩ ũrĩa hagĩrĩire. Nĩ twaiguithania? Nĩ twaiguithania? Kila mtu ako na pesa, twende basi. Agĩikia merĩ na kuna mbere ya ajumbe a kĩama kĩa UDA arĩa mamũnyitithĩtie kamũtĩ ihenya-inĩ rĩa thingira wa iregi, mũnini wa president augĩte atĩ gĩthomo kĩrĩa egũtonya nakĩo thingira-inĩ wa iregi, Akenya mangĩkamũhe rũtha na ũingĩ wa kura ciao nĩ gũcaĩrĩra arata ake makĩria ũteti-inĩ na kũhingia ciĩranĩro. And my good friend Honorable William Ruto, when you become a president, inshallah, I want to beg you, I want to beg you, please don't allow brokers and drunkards and thugs who will work in your office to undermine and humiliate both the character and the person and the office of future deputy presidents who I am sure they are sitting among us here. I accept this nomination with humility. I commit that I will do my very best to make sure that I don't let you down and that I actualize the aspirations and the wishes of each and every one of you and make your dreams come true. Thutha wa UDA na mwario ũmwe gwĩtĩkĩria ndagĩtarĩ William Samoei Arap Ruto ahũranĩre gĩturwa gĩa president, rĩu maitho mothe maroretio kũrĩ atongoria a ciama iria cirĩ ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza kuona kana nĩ mekũmũtambũrũkĩria irathimo cia kũrirũkia bendera ya ngwatanĩro ĩno akĩng'ethanĩra na Raila Amolo Odinga ũrĩa ũmwambĩire njata ekĩrĩte ngũbia ya ngwatanĩro ya Azimio la Umoja. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.